Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yeah.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turumeka rĩrĩrĩ rĩrĩa Isiraeli makwehirie, wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda rĩigana atia, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Undu uria wiho guũranĩrio na undu uria wiho andu mamenye na mero rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tugakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru, we Ngai mwaki, we Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga turũmeke rĩrĩrĩ, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tariki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Umetutoa mbali, wewe ni shujaa.
Miera weno yomuthi nindatogeria ritwa rĩaku miera weno yomuthi mwire ndigatiga kuga uri Ngai ndigatiga kuga wi mwega ndigatiga kuga horo onene waku iguru ria muturire wakwa ni ukoretwo hamwe nani ni ukinyukithania hate hamwe nani ni ukoretwo githie hamwe nani ikinyago ikinya ni ukoretwo gicera hamwe nani ikinyago ikinya gagutia na gakwambararia muthamaki tiga ni wendo waku tiga ni tha ciaku tungiri kumwera weno yomuthi tiga ni utugi waku na tiga ni unene waku tungiri kurucini ruru ruomuthi tungiri kumyera weno yomuthi tungiri kuhutukuyu womuthi mwire ni kugana mawiko maku ni kwanirira horo wa mawiko maku guhana ta mutumia uria wamukorire Musamaria uria wohetwo ni kigongona kio maraya hindi iria arikirie gucemania nawe ukimuohora kuma kigongona-ini kio maraya athire akianirira horo wa ngoga yaku athire akianagirira horo wa mawiko maku athire akianagirira horo wa utugi waku athire akianagirira horo wa mawiko maku athire akiugaga Ngai munene njemanitie na mundu uhete maundu maria mathe ndanawika mundu munabii uranjira maundu makwa mothe ona ni he kihinga twacemanirie nawe he magongona wandutire thiini wamo ndigutiga kugana mawiko maku ninguthiururuka thiini wa itura thikianagirira horo wa mawiko maku no thingu waku ninguthikianagirira horo wa ngoga yaku hani ujikite maundu mega na motugi ni ujikite maundu mega na mathayo ni ujikite maundu mega muthamaki mwene hinya wothe he kigongona unjohorete thiini wakio magongona maria maturaga thiini wakwa magongona maria manjohete ndatarie ta mutumia Musamaria wohetwo ni magongona mangi no giuka ukimuohora gaguthathaia miaraho ino yomuthi gagutugeria muthenya womuthi ndatarie muthuri uria waturaga kaburi-ini wayo waturaga etemekekaga ni undu wa ndaimono iria ciihurite thiini wake muthamaki mwene hinya wothe akire wathire ukimuohora kigongona-ini ya guturaga kaburi-ini guturaga na andu aria akuo guturaga mbirira-ini akire wathire ukimuohora agithi Dekapole agithi agituika mutungatari munene agithi kwanirira uhoro wa ngoga yaku naguo ndarie miaraho ino yomuthi he thiini wa magongona maria unjohorete thiini wamo he wira unduteire niguo ndirauga atiriri ati ndigutiga kugana mawiko maku ndigutiga kwanirira uhoro wa utugi waku ndigutiga kwanirira uhoro wa unene waku ndigutiga kwanirira uhoro wa ngoga yaku nikwanirira muthamaki mwene hinya wothe ninguthikianagirira tondu he kigongona unjohorete thiini wakio he magongona maria ukumite kauma thiini wamo
he daimono iria urutete thiini wakwa ndaturaga kaburi-ini ndetemekaga ndaturaga na andu aria akuo ndatura iroto-ini cia andu aria akuo ndatura tuburi-ini maundu-ini maria makuo maundu-ini maria matari na riri maundu maria mabuthite ndatura maundu-ini maria matakihota kuthunduka ndatura kundu gutakiguma muoyo ndatura kundu gutari na mkirigiro ndatura kundu gutari ndatura njeraga na arata aria matakiuma kendo ndatura njeraga na andu aria matangiteithia thengio ni undu wa kunjohora ndatura kigongona-ini kiria ndatura njohetwo thengio muthamaki ni kunjohora thengio ni undu wa kunduta kaburi-ini thengio ni undu wa kwariria mbirira o ta uria uratumire Ezekiel uramwira ati thie iguru wa mbirira ici uciaririe na njire cikuhingũka Ezekiel akathie akarugama iguru ria mbirira akariria mbirira cikahingũka cikarekia andu uguo niguo uraririe mbirira cirahingũka ciranekia mbirira iria ciranyitete mbirira iria ciranyitete ũtungata wako uraciariria cirandiga thengio muthamaki ndigutiga kugana mawiko maku ndigutiga kwaria uhoro wa ngoga yaku ndigutiga kwaria uhoro wa unene waku akiri he kundu ndutite he magongona ndigithukanitie namo he kiruka kiria ndigithukanitie nakio he maroho maria ndigithukanitie maramo he kundu ndutite he marima-ini ma uru kundu ndiratura ndunitikira ngoro ndaninwo ta Samson uria ninurire unenderira ndunetikira muthamaki ni guku urokire urathara ndunetikira maitho makwa makoro ma munywo thengio ni undu wa kundigithukania na kigongona kienderaira thengio ni undu wa kundithikania thengio ni undu wa kundigithukania tina korwo ndarutwo maitho urathara muoyo wakwa urathara utungata wakwa urathara ruciaro rwakwa thengio muthamaki ndagutia na nindakombararia thengio nyinya nindagutia nindambararia ritwa riaku ndatugiria ritwa riaku thengio ni undu wa kuria uturutite thengio muthamaki twagutia ni twakunenehia he kuria uturutite tungĩambia nĩ kũgana magongona marĩa matũikarĩire ndatĩa rĩtwa rĩaku ngariambararia mũno makĩria thengio mũthamaki thengio he kũrĩa ũtũrutĩte kwĩ andũ tũtigithũkanĩtie nao he matũũra tũtigithũkanĩtie namo he nyũmba tũtigithũkanĩtie nacio o ta ũrĩa wekire Ibrahimu uguo niguo wĩkĩte mĩtũrĩre itũ he kũndũ twĩrĩte tume Ngai nĩ thengio twatĩa rĩtwa rĩaku thengio nĩ ũndũ wa gũtũthara thengio mũthamaki I worship you Jesus I worship you Lord asante mfalme asante mwema asante Mungu wema wako utukufu wako nguvu zako neema yako ndio imetushikilia ni asante tunasema ni asante pokea sifa turoga ni wega kio turakwira ni wega Ngai thank you muthamaki kio turakwira ni wega tiga tondu ni utunyitirire tiga niwe wokire ugituruthara tiga niwe waingirire kundu ko tiga niwe waturutire tungiriha muthenya wothe tiga niwe wokire ugitutigithukania tiga riwe Ngai
ithe twetwarire nowe niwe waturutire kaine thengio We worship you, Jesus. Jehova twashokia ngatho ona nituga ni wega ni undu wa mawiko maku no tugi waku na tha ciaku ona unene wako tuga ni wega ni undu wa riri waku ona gitio giako tondu gutiri ungiuhana tawe tugaguthathaia na tugagutia muno twihinda-ini riu ria mahoya nenda tukorwo tukiririkana muthenya wa Friday tuitura-ini ria Njatha-ini our monthly prayer nenda ukorwo githaithanira muthenya ucio o ihinda riu thaithanire utungata ucio uhingurithie itu ria muthenya ucio kiria Ngai abangite gugaturekereria muthenya ucio igakorwo gia gutukinyana ni njui ndaimono niciohaga riera ndaimono niciheaga mundu mihango mingi kana nicirehaga vikwazo vingi niguo mundu ndagakorwo wa gukinya niguo ndakamukire kiria roho wa Ngai arekereirie ni undu wake muthenya ucio koguo ndira tukorwo na ihinda ria kuhoera muthenya wa Friday o haria hothe uri na ni njui mahoya macio tugukorwo tukihingirwo ni wa Kiambu koguo o haria uritu gia na ndagika cia guthaithanira muthenya wa Friday uri uguteithio ni roho wa Ngai. Thank you Jesus, ni twagutia na ni twakwambararia. Thank you ni undu wa utungata wa muthenya wa Friday, our monthly prayer. Muthamaki mwene hinya wothe ni tariki 7 mweri wena mwaka ni wa 2023 tugakorwo itura-ini ria Njatha-ini Komugo
Theophilus Church ni kiungano gitu kia our monthly prayer. Tugakorwo tutongoretio ni ndungata cia Ngai iria utunegereirie aka Bishop John Githiri na Bishop Rachel muthamaki mwene hinya wothe hamwe na ndungata iria ciothe ugakorwo reketie ni ndugutungata wa muthenya wa Friday. Tuka tu muthamaki mwene hinya wothe niguo tuthaithanirire muthenya ucio tuwige moko-ini maku Ngai. Ni tuiwi moko-ini mako. Ni juu he mari ubangite iguru rigie muthenya ucio. He ari ubangite gugakura ukombo-ini muthenya ucio. Kwi ari ubangite gukahonokia muthenya ucio. Kwi ari ubangite gukamakura muthenya ucio. Muthamaki mwene hinya wothe ndaimono citiagaga njira ya cia kugera. Ndaimono citiagaga kundu kwa kuhungura niguo ciuke cirehe vikwazo, cirehe urito rugendo-ini. Muthamaki mwene hinya wothe ona hindi iria warutaga ciana cia Israeli bururi-ini wa ukombo gutiagire njira iria ndaimono ciageririe niguo cirituherie ciana cia Israeli rugendo. Roho wa doubt ni waingirire, roho wa confusion ni waingiraga, roho wa kumakia andu aria angi ni waingiraga. Nduagaga maroho ma matiagaga. No Ngai muthamaki twahoya tu wikire mururumo iguru rigie maguru maitu. Ekira hinya thini wa maguru maitu aria othe uthagathagite niguo tukarianira na tunyuanire nao thini wa metha-ini iyo. Tandwaraga metha ukimenyaga ari imeo metha iyo ni njui ni uthagathagite na ndugathagathaga metha utoi kana ari matio umithagathaga ukimenyaga ari imeho. We niwe ari a muthenya ucio. We niwe uwi irio iria kila mundu arabatara cia muthenya ucio. Muthamaki mwene hinya wothe ohorithia ndungata ciaku kuria guothe mohetwo ari ubangite gugacenjeria muturire na ni mohetwo na njira imwe kana iria ingi. Mohorithie Ngai, mohore Ngai, mohore muthamaki mwene hinya wothe. Ngai thamaka mohore ari matari na tigiti. You are their provider Lord. Mohore aria mohito ni mawira, mohore Ngai aria mohito ni maundu matiganite thiuki mohoraga tondu we niwe Ngai. Ngagutia na ngakwambararia ona ngakunenehia. Ririkana ndungata ciaku iria cigakorwo cigiturutira utungata ucio muthenya ucio. Tamatherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndamatigithukania na attack ciothe cia mirimu iria cingirekio iguru ria miturire yao. Ndohorithia mĩĩrĩ yao. Nĩ njui ndaimono no cirekererie iroto cia ndaimono nĩguo cihuthire mĩĩrĩ yao. Ngai ndatherithia njĩra ciao cia iroto. Ndaimono gũtirĩ njĩra ciothe ũkũhũthĩra kũmananga kana kũmonoga atĩ nĩguo ũkorwo wakunjuga gĩthima kĩrĩa tũgataha maĩ mũthenya wa Friday. Ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria mwaki wa Roho Mutheru igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Gutiri tuhurio theria ndaimono attack ciothe iria cirekagiririo cia mitwe, attack iria ciothe cirekagiririo cia nda, attack iria ciothe cirekagiririo cia mirimu cia kunogerera ni ciothe ni ndacikanja. Gutiri handu cikugera. Twaiga ihiga rĩgwĩtwo Jesu Kristo. Twaria mwaki wa Roho Mutheru. Twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩgie mĩĩrĩ yao, rĩgie ũtungata wao. Twameteria ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kuma harĩ we Ngai. Rekereria kiugo kia mũthenya ũcio, rekereria ũtungata wa mũthenya ũcio. Nĩ twaregana na roho othe wa matũhũhũ ũngĩrekererio nĩ ndaimono, ũngĩrekererio kuma thĩ cia ndaimono. Nĩ twarega
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetie kĩhunjio gĩaku kĩrĩa ũthagathagĩte kĩa mũthenya ũcio, nĩkĩo twetia. Twetia divine connection, twetia encounter yaku, twetia visitation yaku, twetia hinya waku, twetia mwaki waku thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa Friday. Twarigana na maroho mothe ma daimono marĩa mangĩrehe spirit cia confusion, thiomi iria cingiuma kwa daimono nĩ twacirega, iria citaumanĩte na kũrĩ we. Ũtungata wothe ũngĩũka nĩ gũtũnyitanĩre naguo umĩte kuzimu nĩ twaũrega. Ngai ũgatũhe ũhoro wa discerning spirit ya kũdiscern, ndũkanĩtĩkĩre tũtukanĩrio motungata. Ngai twetie mwaki wa Roho Mũtheru ũthamake thĩinĩ wa itũũra rĩu, thamakĩra itũũra rĩu. Gũtiagĩte arĩa mathugundagĩra kanitha ũcio ũru thĩinĩ arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩu. Twahitha kanitha ũcio wa The Officers Church njatha-inĩ Ngomongo, twarigicĩria kanitha ũcio na thakame ya Jesu Kristo. Ũrotuĩka kĩriga kũrĩ thũ ciaguo, arĩa othe mangĩũmathia maũnuhe kana mawanange mathiĩ maũrutĩre magongona before Friday. Ngai ũroritũhia ng'endo ciao, ũroritũhia magũrũ mao, ũroritũhia meciria mao. Twamahũra na roho wa ũtumumu, twamahũra na roho wa ũtumumu, maroaga gũtaũkwo ũhoro wa ũtungata wa kanitha ũcio. Arĩa mangĩharĩria magoka nĩguo matũritũhĩrie rũgendo. Ũthamake, reke magacemanie na mwaki waku, reke magacemanie na mwaki waku. Tondũ gũtirĩ ũngĩhana tawe. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia. Arĩa othe makauma kona ciothe inya iria ciumaga ũũ, mokĩte manyotairie ũtungata waku, ũgacemania nao, ũgacemania nao, ũgacemania nao. Arĩa othe magoka matitikĩte mĩrigo mĩritũ, ũgacemania nao. Arĩa othe magoka maritũhĩirwo ngoro, ũkahũthia ngoro ciao. Arĩa magoka metereire kuma kũrĩ we nĩguo mahũndũke na kiugo, Ngai ũkaria nao. Arĩa magoka makuĩte magongona makĩendwo mohore, wohore rũciaro rwao. Ngai ũkarĩria magongona macio, ũgakorwo wa kwamũkĩra magongona macio, ũgakorwo wa kwamũkĩra. Arĩa makarehe ciana ciao nĩguo ciohorwo kuma kĩoho-inĩ kĩa njohi, kĩoho-inĩ kĩa ndawa. Arĩa makarehe athuri yao mohorwo kuma ũndũ-inĩ wothe, ũgathamaka. Wacha tu wale watakutafuta wapatane na wewe, wacha wakumbane na wewe, wacha wakakutana na uso wako, maana wewe ni Elohimu. Wewe ni Mungu mkuu, tunakuabudu. Ni asante Yesu. We worship you Lord. Asante Yesu. We worship you Lord. I worship you Jesus. Waweza
jina lako Jehova, tunalitukuza jina lako Baba. Tunasema wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema na Mungu mweza yote. Twaliabudu jina lako Jehova, twalitukuza jina lako Mfalme. Twasema wewe ni Mungu, twasema wa kuabudiwa ni wewe Jehova, twasema wa kuheshimiwa ni wewe Jehova. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako Baba. Nani kama wewe Baba? Nani wa kufananishwa na wewe Mwokozi? Nani wa kuringanishwa na wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna mwingine kama wewe Mungu. Wewe ni Mungu unaweza yote, hakuna neturagoteagae neturakwambararia Jehova neturagotogeria netondoreka imwaganareka ikihoti gutiri onge ohana tawe Mwathani, gutiri wakuhananio nawe Ngai, gutiri wakuigananio nawe Jehova. Twanyiha twe mbere yaku Mwathani, nitondu undu wothe tukwirire twi nyumba ino itanitio nawe. Tunamani uroka kuhingia Ngai, mundu wothe watumura kanua kunelela Jehova, mundu wothe watumura kanua kumenyithia Mwathani. Ninamani uroka kuhingia Jehova, uria mwarikanira nake kigongona githeru mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Jehova. Thengio nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega, thengio nĩ tondũ ũrĩ Ngai kĩhoti, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo. Harĩ othe makũrĩragĩra Jehova, harĩ othe marehaga mabataro kũrĩ we Mwathani, harĩ othe makũmenyithagia mathĩna mao, nĩo maiguaga nĩ tondũ nĩwe iguaga Ngai, nĩo mahingagĩria nĩ tondũ wa gũkwĩhoka Ngai, nĩo mahingagĩria nĩ tondũ wa gũkwĩrĩgĩrĩra Jehova. Nĩkĩo nĩ twakwĩhoka Mwathani, atĩ ũndũ ũrĩa wothe twakwĩra Jehova, tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai, nĩũgũtũhingĩria tondũ ũrĩ mwega Ngai, nĩũgũtũhingĩria nĩ tondũ ũrĩ kĩhoti Jehova, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti, ũrĩa wĩingarire harĩa Mwathani mũrango-inĩ, ngoro yake ĩinamĩte kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩũkũmĩinamũra Ngai, ũrĩa wĩingĩrire ũrĩtwo nĩ hinya kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩũkũmuongerera hinya ũngĩ mwerũ, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti, ũrĩa Mwathani ũkire ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro-rĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩũkũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ Mwathani, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti. Atwĩrire maheo mothe tũkũhoyaga ti ma tũhũ Ngai, ũraiga mũndũ wothe ũkũhoya gĩtĩkĩtie nĩ ũhingagia Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ciĩranĩro, wĩ Ngai ũhingagia Mwathani. Nĩ twakwĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩ twakwĩhoka Mwathani, atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ Jehova, nĩ ũgũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ Mwathani, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkaga Mwathani. Na ithuĩ Jehova twanyiha tu Ngai, ũthamake thĩinĩ witũ Ngai, nĩ twagwĩtĩkĩria mũthamaki wa thamaki,
urute wĩra thĩinĩ witũ Jehova. Nĩtwetĩkĩra gũturwo nĩwe Ngai, nĩtwetĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ Ngai, nĩgetha wonekane kĩgongona gĩtheru. Nĩ tondũ ũratwarana na arĩa Mwathani mekwĩraga kĩgongona gĩtheru, harĩa mekwĩraga mũthamaki wa thamaki, harĩa megũtĩkĩra matongorie, harĩa mekũnyiha kĩgongona gĩtheru, we wonekane ũkĩruta wĩra thĩinĩ wao Ngai. Acio nĩo gũtwarana nao Mwathani. Arutwo moranĩrie atĩrĩrĩ Ngai, mũnene nĩ ũrĩkũ? Ũkĩmera menyihie mathĩke, kĩheo nĩ muoyo Jehova. Ndahoya tũhe kwĩnyihia thĩinĩ witũ Ngai, tũhe kwĩnyihia mũthamaki wa thamaki, tũhe matũ ma gũkũigua Jehova rĩrĩa ũgwaranĩria hamwe na ithuĩ Jehova. Tũhe matũ ma gũkũigua Mwathani rĩrĩa ũgũtũheherera Jehova. Ndahoya ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo Mwathani ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima Jehova, nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ tũraiga hau ũkinyĩte Mwathani, nĩwe ũkinyĩtie kĩgongona gĩtheru. Tũraiga wĩ Ebeneza mũthamaki wa gũtũra, waririkana bũrũri witũ mũthamaki mwega. Twahoya twĩta Kenya mũthamaki wa gũtũra, kũrĩa tũngĩkorwo tumĩte njĩra-inĩ cia uga waku Ngai, tũcokie njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Ithe ti kiugo gĩaku kĩraigire atĩrĩrĩ Ngai, atĩ tũngĩgakũhoya twĩnyihĩtie, atĩ nĩ ũkaharũrũkia hinya waku Ngai, ũhonie bũrũri witũ Mwathani. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti, kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ cia uga waku Ngai, kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku twĩta bũrũri Mwathani. Tũcokie nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega, kũrĩa tũkũnyũrũrĩtie Ngai, kũrĩa tũtũmĩte Mwathani waguo, kũrĩa tũtũmĩte ũrege kũheo ũgooci Jehova. Twĩtĩkie mũthamaki wa gũtũra, tũrekere mũthamaki wa thamaki. Tũcokanĩrĩria mũthamaki mwega, hata ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui twayo Ngai. Tũcokanĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti. Honia bũrũri witũ Ngai, honia bũrũri witũ mũthamaki wa thamaki. Twahera mehia ma bũrũri witũ Mwathani, marĩa mothe twĩkĩte tũgatũmwo nyũrũrio Mwathani, marĩa mothe tũngĩkora twĩkĩte Jehova, tũgatũmwo waguo Ngai, tũgatũma Mwathani wonekane ko ũtarĩ kuo kĩgongona gĩtheru. Ithuĩ twĩtĩkia mũthamaki wa thamaki, tũrekere Jehova mũnene wa ita, kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Jehova, kũrĩa tũreka maũndũ na tũrĩetĩkia Mwathani, tũgatũma rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩnyũrũrie kĩgongona kĩa ũthingu. Hawa tũrekere mũthamaki wa thamaki, nĩtwanyiha nĩtwanyiha Mũrungu ũrĩ tha, twahoya ũrekeri waku Jehova. Rathima bũrũri witũ Jehova, ũcokie magomano-inĩ Mwathani, nĩ tondũ ũrĩ na hinya na ũhoti Ngai, tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti. Nĩtwanyiha mũthamaki wa thamaki, reke ithuĩ twaguo Ngai, we wonekane mũthamaki wa thamaki, ũgĩka maũndũ manene na ma ũhoti thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti. Twakwambararia na twagũtĩĩa, twagoca rĩĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai. Twamenya we wĩ Ngai ũtaigũkagwo, twamenya we wĩ Ngai mũnene, twamenya we wĩ Ngai kĩhoti. Tũkanyiha tu mũthamaki wa thamaki, we wonekane Jehova ũgĩthamaka kĩgongona gĩtheru. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi Ngai, nĩtwakĩrekereria harĩ we Ngai, nĩtwarekereria harĩ we mũthamaki wa thamaki, twerekereria harĩ we kĩgongona gĩtheru. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ Ngai mũtugi,
kwenda-inĩ gwaku Ngai na Jesu na Roho twahoya, amen. Moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu. Twarĩkia gũthaithanĩrwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, nĩtwauga nĩ thengio ũromũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Twakoya na twĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen. amen and Amen. amen. Wow. Hallelujah. Ngona nĩ mathaa mega, ngamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani agocwo, na nĩguo mũikarĩte haraihu kuhĩrĩria itu. Ona we Njoki ũrĩ o haraihu tiga kũrora, kuhĩrĩriai, thongathongai. Nĩnjũĩ mathaa maitũ nĩ mega, ngona nĩ thaa 9:25, ngagoca Ngai na ngambararia Ngai, ngĩenda ku welcome ndungatĩri iratũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai maũndũ-inĩ mothe, ũtungata-inĩ wa maũndũ mothe. Ngetwo mũnika wa kũrĩa ndĩ muonoku na Kristo Ngai muonokia wa ngoro yakwa. Muko sawa? Muko sawa? Muko salama? Nikimuhana kumaka ũguo, na mũtikũnjĩra nĩ riũa tondũ nĩ kũraura, na mũtikũnjĩra kwĩna heho Ngai nĩ aratũbĩba season ĩno, kũraura riũa rĩkara wega, ũkaura gũkara wega. Bwana tukuzwe. Koguo hatirĩ handũ tũkuga nĩ heho kana tũkuga nĩ rugarĩ mũi, nĩ atũiganĩire rĩera na njĩra ĩrĩa endete tũkorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana tukuzwe. Uko salama kabisa? Uko chonjo? Uko ũkĩthondekera pulpit ĩyo nĩguo tũ welcome ndungata ya Ngai rĩrĩa tũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Twaugire ciana ciagimara he ũndũ ũngĩ, atiri ũndũ ũngĩ, si ndio? Na ũngĩona kana wĩna irĩtu hau kana hĩndĩ ĩrĩa tũikaraga na mami witũ, nĩ tũtanagimara nĩ arugaga mũno mũno, kana mahinda mothe nĩ arugaga. Na hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ tũrahota gwĩka atĩ nĩ ũrahota gũkaranga tũnyeni, akiona nĩ ũrahota gũtherũkia iria, akiona nĩ ũrahota gũthonga ngima ya mũndũ ũmwe,
akiona ni urathi na hindi ria wahotire ati no uhote kuruga atiga kubangira niki ukuru taru ni amenyaga ni agukora irio ciki bata tu akwire ukuruga kina nake hau hangi amenyaga agukora chakutha ikiwa sawa koguo no taguo hakinyete ihinda ciana cigakwika ki cigakuonia no hote gutinangia gitunguru ciana cigakuonia no hote